Ni maru mane da ko ira fiyo ma. No do no. Korona juku bogta jida. Odura mumenya. Tathi hario geithie maitu we. Odura mumenya. Ndumui. Ni Asa, oyo uri. Ni oyo urarugamaga kiria MP. Na goko mbere kana no. Asa utumubende. Eyo tagodani Wainaina. Aya dani. Ya maitu. Aya. Ni ndamumenya. Dani. Kwana. Wanenehire Atía. Na ni arurira guku. Ni Ngai. Gicagiti kiega. No muririkana. Ndamuririkana. Athoma mohoro guku. Athoma mane wekaga wega muno. Othomage mohoro hau ogua wanyita. Atiko tuteta wao. Ti ndo he mundu retwa Ngawandu. Ndigukenda kugeta ndikarutwo kanitha. Ore tware ure mundu ararutwo kanitha. He mundu rari gweta rikaringika kiundu kihoi. Ndikwenda gutinda rikigwetwo. Jehova tarekei turugie itha muthuri uyu ni arathie nigetha coke mutwire kuria murutagira wira na kana ni mwitagwo magongona-ini ni mugutuhe namba we ni uthia magongona-ini utiriga nguku ni thiaga hai mundu angigubatara gugwiterana namba iriku namba yakwa ikoragwo hau uguo page-ini yakwa haya itagwo 0794 66 0404 94 66 0404 na no yakang'otore muno kang'otore tugicokererie Githuamani ni woratwira yaku ya mubarothi na mundu gwitwo wa Kevin nake ni mwonirie uyu kire na kihato kai mwathani ni gwa kuhata kioro keifest okay Jehova ni ndetikia eke tucokerie tuigue riu uria tugubanga rugano rwa kiria Diani tutingitikira maitu ahuruke